Ni single. Ne mix ya nyimbo mthemba yothe. Na mwathi na mukahotwo. Yes. Nyimbo cia muthemba tocio. Mwathi na mukahotwo. Mwihakite macoka. Na gwikira macoya. Macoka ni kiria. Asa ni saiso. Ni saiso. Ni saiso mwana mwetu wa makongo. Exactly. Macoka muka maruta. Na mwalimu wanyu akore mwalimu mamaga muno arenda boys ici ni uria ngao cicinaga. Ciurie Johoro the same. Ciurie Johoro the same. Mugikago. No me ari wendu kiri na githuri gikuinaina haha mbere. Na huko tikiro gya kuvira. Na huko ni mahindi matheri mo mukwanja. Maria monetwo ni uria. Saria. Eta imagine. Na mwage thondeka mugacoka mugekira digisho mugaciekanya kindu gitagwo tie and tie. I'm telling you. Icio nicio mundu gwitwo F minor. Yes. Araturirikania. Na thirathi gicenjagia. Nĩraugire nĩ kũratuĩkire andũ aya ahũra ni makiandĩkithio nĩgetha makiambĩrĩrie gũkĩenjoy. Right tando ari yangi. Ona mbeca cia bũrũri. Ta the rest of Kenyans. Yes. Matigo kĩingĩrio haha kĩrĩa. My NGOs. Matigo kĩingĩrio haha less fortunate. Wanyanye ilo. Matigo kĩingĩrio hau. Tondũ rĩu mũndũ agĩciarirwo mũndũrũme Ngai akĩmwamwĩra wa mũtumia. Kazi wajua mauaga. Ate nago koja we kigale kya mũndũrũme tu. No thĩinĩ waku maũndũ maya mangĩ mothe ũraigua we wĩ mũtumia. Nĩ kĩũga. We na reke tũthiĩ wega nĩ kĩũga. Kĩũga. Rĩu kĩũga rĩ. Nĩ kĩa mũndũrũme. Nĩ kĩa mũndũrũme. No rĩu we wacoka we mũkũringana ũrĩa ũrakĩigua rĩ. Na maũndũ mathiĩte by the macenjetie by the way tondũ rĩu you even don't know where we are headed. Yes. You even don't know where we are headed. Tarĩ gũthoma story kangĩ gakuma na gũkũ South Africa. Muthuri uragire mwanake ungi na gitumi kia murage ri by the way ni gitumi fane muno ni gitumi fane and he's a gun holder. Yes. Na ku South Africa na wetu ikatiriri mutumia wake ri ni anyua bagi mutumia wake wa uyu muragani ni anyua bagi by the way ge kawaida ni anyua gake bagi na ati amuhikitio akenyua ke bagi na ndamuhithaga ni anyua ke bagi no murumeri ndanyuaga thigara na ndanyuaga njohi na ndanyuaga nginya bagi yo no anyitha bele mwiruteri wira ni mwiruteri wira riu ri ni hakinyaga handu ati ni agikoo na arata na riu ni anyuia bagi kaingi na kaingi gwikora ni arume riu ni akiri na mutumia ni ari na arata aria makinyua nao bagi na ni mogaga kunywira nginya mucio na muthurie ku no anyita riu akimwitikiria freedom ya mutumia riu imagine ati ni nyua bagi twina wakaba na gitau ndagitari riu ni tukaga gwaku kunywira kuo na ni ati wewe nyuaga we woka na ina ngari okalagia ina ngari goka ngaigira miothe hau wanyita yes ngaigira miothe ha kanyita kagothithia oguo ni wakahorithia wakaringithagio no gona akaringithio mwana uyu ungi ina ngari nake akarehe kibiriti akamundiria wanyita kahora iri miega ukamunengera acoka kanengera wakaba wakaba nake akanengera gitau ndagitari ni ndio ku wewe ku bana wararuga cai riu no rugera hechimiwa akunywa bagi cai isa scenario no anyita na riu ni hari mwanake umwe ati ukoretwo ukifrequent kuna ni okana makanywa no anyita riu kira kiratumire orage mwanake ucio ri to ne ramuhurire rithathi ri ati ni kuratuika ati anywa bagi riria we arokire ri na aramakora hau njari mwanake ucio aramurorire kuma iguru nginya thi ati aramurarige kuma iguru nginya thi aramwira atiriri in 2 weeks time ciana ici ciaku igũkorwo ikĩnjĩta baba we no bundu ngĩararutire aramuhũra igĩrĩ cia mũtwe orarĩ ũkũmũhũra tondũ rĩu rĩ ũkĩte gwakwa ũkanjĩra ũguo nĩ haroneka we ũndũ ũngĩ ũramenya ithatĩ ũndũ ũngĩ ũĩ either nĩ mwarĩtie na mũtumia wakwa ũrĩa mũkũnjeheria nĩgetha we acoke kũu kana tiarĩ nona ni umuhikeirie gwakwa kana ni umuhikeirie gwakwa tutigetie hanini wiki kaundu kana gatiganire ka wiki igere ne just weeks tukorwo twathareka mikara matira ni ukumuhura nyamu we riu ukarigwo kuria maundu ma makinyi katukinyite ku katukinyite ku nie ngirigeta kuigwa nginya kiundu kingi nigeke ngĩazimamani ino ngĩzimamani oha zimamani by the nginya hau kagarigwo atiriri kai twithiri ku especially nie twira nyina wa mburu ta imagine ka korone hikete
hikitie nyina Aburu na nyina Aburu nake na hikitie mutumia ungi yale zima mani ndaigwiroga ilikuwa zima tiaro rongira muthenya ngiro kumara guku kira Kilifi tigaro ru ni ruri ati by the way ni makaria no ya Kilifi Kilifi utwekaga ati ni muiritu wa wira wandikirwo no anyita nake convert mutumia agitweka riu mutumia wake riu haha ri ni ukahikia nyina Ngari no anyita wahikia nyina Ngari nake akirurana guku magacemania na nyina Aburu nyina Ngari akamuhikia na ndio hikitie nyina Ngari Alwaza mala iro mandikithio. Rekio nguzia mandikithia andu aya. Mama ikaga utiga tuike ati tuturite na nyina Aburu. Akone mutumia ria hike mundu kwa ria hike. Na ngaro friend ni kiaceragirwo sometimes. Egazara adigo akiri uri gutwekaga mundurume. Magicira. Hano ariuka akirore na citi nawe akirore tiana citi nani ndio bani mohikandetie ndakirwo ni ko accuse yo ni ara accuse yo yogi ni ara mutiti ni akamwana ndiraguonete mwina karuri mlikuwa mnaambiana nini kwani tumechukua na wewe alafu umetafuta mama boy nini unakosa what is it that you are lacking na ndio kali na ndio kagamuria ucereirwo ko kanike gikiuraga kama ito no jireria nguragia ageiganitie kana na boyfriend the boyfriend garu kebetaki girlfriend your wife you are married to your wife and your wife has a boyfriend a girlfriend a girlfriend a girlfriend just a girlfriend ni na ria we guku no matungane nginya gwaku na mabate matrimonial bed na we ona athikiririo kirikia twana rucio ngayenda atuga ati twana ngayenda ri akagora kanyu methi Karo kodo kiruta baira tawayari she's on to you yes time na unakuja saa ngapi ukamulia niki hakuna okay fine I wanted to prepare something special for you so nilikuwa nataka ndio ukiniambia ukikaribia ndio niekelee kwa jiko kana kaigwa kuria tiriri utakula nini leo inwanyita utakula nini leo wakimwira sasa mbidi ndi gumenya ki no ndaigwa nginyumba matoke kana kama nyumba kwena ki kama nyumba kwena ki I just ask for anything yes ukamenya ucio ni munogoku mathikane era mutumia wake arone mandikithio na rigo nene nakuga nitwihithanire ihinda iraihu na ni undu ukoretwo uri kuo na list yo igicoke kigwo kura kwa Attorney General uria ukona list ya aria mahikanitie tumenye no now getha tugathie kou no we nimegwikirwo nginya kibandi no thio kore kou by the way wona maritwo ni maringana ukacoka na namba cia kibandi wona nicio na namba ya thimu oria aba leo ukarigwa atiriri we ni eroi kande G kande B kande T kande Q eto ndo mathuranirwo hamwe Ero ko kapoke uria wagiroka uria riu uyu wakwa mari riu hari ayo theri mwathani riu hari ni njui haha haji asa hau haji yo ne to yo no tweheri no ero ri na ndo enge itagwo kiria ri na B ri na ni T na Q agitokoro among those nyari agikorwo we ha riu ni getha gagicoka na mucii akimwira nyuma kuria kwa Attorney aguri Attorney uri kukamwira uyu general kunima ai na deka udona ko na dona ritwo ku na dona ritwo ria kuna maundu mararigana koguo ni waingirire kiama kiu akwira ukoretwo ukinichunguza behind my back akwira kwani ujui ai squeeze mambo ni mtaratara ni kujipanga si hata ni bata hivyo kusile usikianga niko na mtu mwingine si unaona venye tumekuwa na peace tangu nikuwe gay kwa hii nyumba mtu yangu tao kole dola dai mutiro agari
Kegwire. Niye taraira muthenya uria ndigwa kanitha warugama ukode muhoro mugio momwe. Urakode muna gukucindia maji. Mugio momwe. Magandika turwa. Nyamũ ici ciĩtagwo NCCK agandũĩ rĩrĩa mũthenya ũrĩa mahoya maya tũrathi ma bũrũri marũgamo makodemwo kwanja na makodemu mbere ya rigiji. Makodemu ũhoro ũcio. Tũigua mũtongoria wa bũrũri auga we ndarĩ mwena-inĩ ũcio ndara-support rigiji ndara-support gũgĩthiĩ mahoya macio marĩa magũthio next ĩkoragwo ĩrĩ issue. Ngwĩre waya tũkoragwo haha tũkĩaria nawe atĩ thomithia ciana icio ciakwa na thĩna ũrĩa wothe ndũraga ngĩthiũrũka gũkũ ũtukũ ũcoka igue Jane nĩ ahika South Africa tinda ũkiuga ona arĩa ũthomithĩirio no matuĩke ũcio wĩgongu nyũmba Taizi nĩ kũru mũno. Ngai atũteithie. Ndũraigua Ngai ateithie mũno. Ndũraigua kĩndũ gĩtagwo brainwashing. Yes. Gũthambio tu. No nĩ njĩra ĩyo nĩyo njega. Na ndũrĩ bata after all mũndũ ũcio nĩ kũnogoka. Atĩ after all. Atĩ after all mũthuri. Tikũrikana mwanere wake ndũĩ kwamba kũiga ũngai kando. Auge atĩ Christians makoragwo marĩ hypocrites. Kau nĩko karaini karĩa maramba kũhũthĩra. Ona maraugĩte Jesu arĩ wa mwena ũcio. Nĩ maraugĩte nacio ndũonete ciaca ĩyo. Aca. Marauga atĩrĩrĩ Jesu arĩ wa mwena ũcio. Marauga gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhũra mĩaka 33 na gũtirĩ mũhiki wake ũngĩkorwo atĩ woĩkaine. Na igũrũ rĩa ũguo arĩ na mũndũ etaga atĩ amwĩtaga atĩ the beloved what disciple. John etagwo John. Yes. Haya no nginya hakorwo he andũ matũnganaga mũtitũ-inĩ. Na John. Andũ gũtirĩ ũndũ matangiuga rĩu. Because they are capable of saying anything. Yes. No maririkane atĩrĩrĩ. Galatians I think it is 6 7 yugaga atĩrĩrĩ. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio. Ũguo Ngai akũmbĩte rĩ. Ũcoka ũtuĩka atĩ he handũ hakinyaga atĩ ũkaruta nguo ciothe. Ũrĩa yani ũkamũya ũrora waũraga nguo rĩ. Yes. Rĩu mũndũ he handũ akinyaga ũgaciaũra. Nĩ ũrona Ngai akũhũthĩra example. Okay, ula ya mnyama, odira mnyama. Nyama iturutaga nguo. Athĩnjwo. Nyama iturutaga nguo. No andũ mangĩtonya gũkũ nyĩmbo-inĩ ici cia kĩrĩa rĩ. Ĩtagwo cia gendi. Yes. No ũramba kũiga indo ciothe kando. Nginya wareti nginya thaa. Ũgatigwo stark naked. Yes. Kwĩ andũ maigaga rĩu Ngai ũguo. Marĩkia ũrĩa megwĩkaga rĩ. Rĩu ũgacoka rĩu ũkamũharũkia gĩthemba kĩrĩkũ. Okay. But after all, in the end, yes. Ngai ndekaga atĩa ndanyũrũragio. God is never mocked. Ũguo nĩguo Biblia ĩrauga. Koguo na ndikuona Ngai tangĩhĩngĩca mũno. Aca. Akũmbe ũrĩa akũmbire ũrĩ. Agacoka akauga atĩ kuma hau ũrĩendaga andũ mena nderu tawe. Te mũthiage gym nao. Na wewe wĩ mũka. Mwaima gym nĩ ũkũmũrugĩra Indomie. Awĩna ngoma. Amũrũ no orio ũguo. Auma gym wagoka. Okamũru na mũndũrũme ũngĩ. Atĩ nĩ ũrona andũ acio marũgama ũtio nĩ maramumunyana makĩmumunyana mena nderu ĩrĩ ũmwe ekĩre mindira rĩu atĩ ũcio nĩ wa mũcenje na acine gacuĩrĩ. Nona ithĩramu ĩyo nĩ haramu. Matienda ũhoro aca nĩ haramu. Ithĩramu by the way nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkondemn ũhoro ũcio biũ mũno. Anya merĩtwo mametaga ĩtagwo rĩrĩaga rĩtanagwo nĩ cũnku arakara. Ndari iguĩte gũkũ mohoro-inĩ. Tũkiuge atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ ma maajabu, maũndũ mangĩ nĩ ma magegania atĩ even as a country. Yes, atĩ no tũkinye kiwango kĩu gĩa cira ũgathiĩ ũrũgamĩtio kũrĩa kũngĩ guothe. One atĩ ũgatuĩka atĩ igoti rĩrĩa inene rĩa bũrũri ũyũ nĩrĩo rĩetĩkĩria atĩ magoti maya mangĩ mothe cira ũcio thiĩte weheretio. Na ndigagwo atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ mũkristiano rĩ angĩkarũgama mbere ya Ngai njanji rĩ ĩtuge atĩ nĩ arũgama rĩu he njanji ũrĩa mũnene amũũrie kĩũria kĩu tu rĩ na Ngai amwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtarĩ gũcokerithia maathani ndeto ĩno nĩ ndeganĩte nayo akera Ngai atĩa nĩ peer pressure yatũmire kana nĩ ma western ma peer pressure na ma western na ma AIDS na ma grants na ma grants iko nĩgetha na ninjĩ kĩo
Na by the way reke ngure ndu yukaga tari fashion kana is fashion na by the way abite ekaguithio thukuru ine muno mathukuru kwa ndu by the way ciana ko ikoragwo cietwo mbia cia kuigana kumana guku nja by the way uthie ko recruit ati mwana akirikia kuingira agikinya form 2 already ni recruited na gutire kindu kingi angenda kuigwa tigo horo ucio na rigu agikinya oguo ri to twakiuga no inogoka ri mundu arere mwana wake uri oi mundu ni anogoke uri kwenda after all togiwa atia mundu aririe mwana wake ukamwariria individually ukamwiraga uguo tiguo Ngai endete akiuba mundu rume na mutumia uramwira nginya kanitha we mwenye nduthia no akurie ni Ngai uriku ndaigua ugu mugikorofana na mutumia waku na nyira mukorofana aku na ukuria kana uyu Ngai kana ukuria urario horo wake Ngai uriku ucio urario horo wake ekwenda maundu matu marore muno asante sana. Ile tu magarumira atago Jesu wa mama kana tu Jesu wa masalia Joy wa masalia ni Joy wa masalia ile tu magarumira makaria matari atu taraida korona mundurume kia maundu macio macejire tondu kwi maundu maingi muno macejire kira iritu maroraga ri no ndu ni gukia baru ningi ugitunio thiko cia mbere na uguo magoma maria tunio muno haha mambiriria igukinyia miaka iho ya kuigua ati mundu ucio riu ni ambiriria kuhana mundu gutunio ona mwana kero aramwariria ri ni amukuire mahwa anga ni amutwaririe ngaku gutunio kwiho by the way riu akona maica tari mariku tari macio maica tari macio na atimativgecenjio na kugituika mwana ucio ni macemania kana maikarania no waugire nyina aburu ndangigura ciake na ndie ngure ciakwa na tuikaranie. There's no crime. Yeah, where is the crime? Nothing. No waigire ati we ndagiandika wiru na ndareho. Agwikira indo ciake hari okorwo ena ke agurite ri kuria kamururi akandika ke akauri ni gaitha wa mburu ingatuika ni ndahuruka kana ngona tangu muhurukia mbere. No maundu maya makorire ati maica matuitwo ta mundurume ni ngombo ona to uguo ta mutumia okire haha wekagirwo maundu ati uretha ati mundurume ati mundurume urarora uguo kona giki ni kia kwanja kia bara ithatu kona plot niguo uramurora ndu icio ciothe itiganaine muthuri taruo nare magurite thitigua ri ura ciendagio wa mbere itakirwo ciendagio gwatonya na kuria thi ona kuria thi ni gwikoragwo na ritwa ringi tarikana ura gwitagwo ona nyumba na kuciira ithi na tiguo ciendagio na yothe ha mbere yothe etagwo thitigua thirukuona ona muthaiga akiri the same kuko wa rugongo maikaraga ri ukiri kuringithania na kuria kirobi maikaraga na muthaiga no thitio ndu na muthaiga there is a difference. Ona rera neri kwiraga muthaiga no thuigua ata remember odajorie aligeza imwekirwo memory remember nio kiri andu othe magiukaga irio mundu amberia kuigua middle class ona to uguo ona kunyua kama thiaga ku rumu iria cierio ora na thari cia muthaka urutitie kuma mwandoraga mwaki guko nginya ujei wecia kundu kukwina rumu cigana ni nyingi na nimenya ni nyumba cia toro ureciria andu moka kawiciria matiuragia ni moragia na ulizanga na huku ni wapi by the way agero ni member kai kule nasikianga by the way kina Mansemo akisema gai ni huku kabisa tonya hururu go reference reference jaga mo ona romano go mahana ati batiganaine asa hotitio mwe na leure mundu no anyite mundu wake na let me tell you one thing tareke guteithie ngwire no korwo wina ngari varavara na irathi varavara no anyita ngari yo ndigukuhitha kata yambiririe gukugia tondu wi vara unengere makanika wa mbere arigwo problem niki no anyita ya ngari yo ta ngari gida koragwo nayo ndahuraga roundabout haria rwesapu wa jama na ndirango mako majetereire auto ni mamenya ndingirikia roundabout yo no kije kuhora gutake ndo super highway utiake ndo super highway ndio
ni baba ya ayo ndingirikia yes no nginya rika atia ihore no nginya kuhora na thina ucio no ikarire muno ngatuka no weka atia ni guthira ni wamenywo ati thina niki what's the problem yes no anyita ega kunuru ikaroro nyamu citagwo plug na ndu ucio ni makanika omwe warora akarorania kuwa karora kaga agacoka ngina kia gukohoro wa miaki akaiga no anga miaki irarehe thina no ucio naguo akauma hau akeherera no anyita ugiagoka akaiga ni bombo ya maguta akohora bombo ya maguta akarora akeherera no thina ndureka atia nduroneka thina ndurathira yes thina ndurathira no makaniko omwe wokire akijira Simon tuthie kiingira ngari-ini tukihura round about nyamu ikihora akiuga thina ni pump yo yenyewe rekoragwo thutha kuria itangi-ini ti bombo yo yenyewe tikiria ni kuria thiini kabobo karia ko kahuraga no anyita karakoragwo maguta-ini that should be the problem no anyita na mundu ucio riria rikirie kumenya ni thina ucio na twacenjia bombo yo ri thina ucio githira no githira arume no guo makoo mahana no anyita arume no guo makoo mahana by the way matikona mathina macio maingi atumia matuigagirira asa ni gathina kamwe tu no o mutumia okadago ni cia agathie ti tondu tawa jama adago ni cia agathie oka kana agagwika atiriri agakuput off no anyita kana akauga we nduri we ona ndungituika anything niguo tondu wina gathina kariku wina gathina kau no anyita ni oka ni akadago nice no ndagukenda gatira na menya wega nikina ndanehe time tondu no makanika ringi matiaga time ndanehe time by the way koguo gutire mundu umwe tangituika kea by the way thina ni kuria tukorwo tuhitukiire tondu riu nawe ri we ucemanitie na mundu na urenda gutue kea nake arenda mutue mugunda na to mugunda tu arenda mutue mugunda ri kundu kwega ta imagine mundu arenda soero ni ready kundu mundu arenda gutue ati mugunda wi muthaiga ika ithano niguo arenda mutue nawe tu urenda tu agutue agutue kea he does not have that time or she does not have that time akona time ona hanini by the way tondu na gukudiagnose ni getha amenye where your problem is ndari na time iriku ndari na time iyo arafu ri kaundu gaka tuthiete tuonete iretu aya yes kaundu tumonete ati ni kuri kindu gitagwo soft life na soft landing soft life na soft landing wahika mathina maku ni mathira na ndari kindu kingi angigirira metha iguru tiga makeup nothing else between the years there's nothing kari undu wangi gukuria she's adding no value thino wa your life adding no value thino wa your life we okite hau ona we sawa kindu kia mbere agutege na ihu nigetha utuike ati we ni ithe wa ciana ciake exactly kana nguonia mapenzi maria metagwo ma Zanzibar kunoga kunoga no ndari na kindu idea arakuongerera ya uria mungiongerera aciringi kana ona idea yenyewe ukigwa no athira mundu ume ongetawe ningi bado ndangitwara ona kirogo ko tigete behind ndagota kuramata ona kurumirira exactly tondu riu hena kanotion riu keho riu by the way keho na ni kana matindika muno by the way na ni korona maroga matindikitwo kuri athuri a ngari ici nene ni korona maroga matindikitwo gutindikwo na keriu angirikania nacio ri na kuria koragwo akiaria thimo we ya homa utire mutito mbaga na iranagira ruko-ini ka kuigana oga ngaragia riu icio ukigwa muingia wagweta thimu akaringi umenye ni anyuangite mata mathuri akuru ito no arakimumunyo aizoga gukora nake oigo maikaranie mweri umwe iri matigana na mwana ke aramutiga nyumba agathie kamutiga ndangihota tondu wa riri tondu mundu uyu ri ni mwethere nyumba ararihirwo ni mundu uyu no anyita from there ndari wira haya ni araheo kindu gitagwo data bundles mundu ni araheo kindu gitagwo airtime no anyita rike kuria komboleiro kwena ma wifi ndari na row by the way no anyita ndari na row na ni fresh kuma shukuru na arenda mundu ungi riu ati arenda mundu ungi mundu ungi na nikorona anake itu mena bara nene muno ana maiguira tha anake itu nikorona aringi na ringi na maracoka gicagi mundu akaregera kou athie he nyina tondu riu arona no yo gikorwo icivia wake ahuruke hauru mariage mukimona nyina tondu riu ri aya nao ri matuikire too much arekania nawe tondu riu wi mundu ati mwarikania nake weekend ukamuikia miti 10 ri miti 10 kana miti 20 ri mundu ucio ri auma hau ri athie gucenjia wardrobe yake guthie ne nguo na makeup
Rĩu coka mwĩra mũrute wĩra. Ati ethukumire. One mbia ciake. One mbeca ciake. Ai wĩra ũcio ndangĩruta by the way. Aca angĩkorwo no ũhote kũgũra bacon ngũrũwe warĩithia yake. Ngũrũwe ya wĩra ũrĩkũ. Atia. Ĩni. Gĩko kĩu gĩothe. Rĩu athuri makĩmũtara. Makĩmũtara. Kau. Waigua na ng'ania nake. Na ng'ania. Ũcio ĩno makĩara mũrutire ku. Ndagĩtũraga na kalacia ndĩragĩtũire na gaka. No kangeithia na gĩtĩo. Arĩa kuona gũtirĩ kĩndũ atirĩ maĩndi akorwo nacio. Kĩrĩa mbia cia kũgũra nguo gaka. Aidi yake nĩ kũgũra nguo. Atirĩrĩ, Ngai agĩtũmba thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, atũmbĩte na akĩmĩiga in a very perfect way. Yes. Nĩ ithuĩ tũmĩthũkangĩtie by the way. Rĩu ũhoro wa kugaga atĩ wendo ndũtũraga rĩ, it is neither here nor there. Yes. Nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ka fashion rĩu gekĩrĩtwo nĩ ngoma we mwene. Nĩ wanyita. Atĩ rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, kĩrĩa gĩtigarĩte tu rĩ nĩ mbia. Nothing else. Na gũikara wega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way. Ũkoragwo rĩu ũtigarĩte. Atĩ rĩu no nginya mũndũ gũcemania nake ũkorwo wĩ mũirĩtu, akũgũrĩre gakari, akũige wega na nĩ kũigwo raigwo. In fact no ũngĩrora thĩinĩ wa ngerekano rĩ, handĩkĩtwo akerwo atĩrĩrĩ, mũtumia atuĩtwo mũteithia. Nĩ wanyita. Kaĩ mũndũ ateithagio kĩkanire mũndũ ateithagio harĩa araremwo. Kaĩ ũngĩgĩthiĩ gũteithio kũndũ ũtarehota we. Mũndũ ateithagio kũrĩa kana ndũngĩthiĩ gũteithio kũndũ ũrehota. Ũteithagio kũrĩa ũtareka atĩa? Ũtarehota. Kũu nĩkuo ũteithagio. No rĩu nĩ maumire hau. Aca. Matirĩ ho. Na bana reke ngwĩre moka na ciro igĩrĩ. Nĩ oke akamba akarora mbere ũmwarĩirio kĩmwarĩria we wĩna kĩ. Exactly. Yes, ngari ũthia na ngari ĩrĩkũ. Nĩcio ararora. Ũikaraga kũ? Andũ anyu nĩa? Ũrutaga wĩra kũ? Mũcara waku nĩ ta mbia cigana? Exactly. Handũ ha kwamba kũmenya atĩrĩ okorwo nĩ mũtumia ũyũ aretha rĩ, aretha mũtumia niĩ ndĩ na quality iria angĩkorwo akĩenda. We ũgĩũka metha-inĩ ũgũka naki? We ũroka tu na thimũ ĩna kaba ĩna tũmatũ. Thimũ ĩna kaba ĩna tũmatũ ĩyo nĩ ũraigĩrĩra metha igũrũ. Ti kĩndũ kĩngĩ. Nothing else. Na bagi-inĩ yaku hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Hatirĩ nginya mbia. Cia kaci ĩngĩgũcokia agĩtuĩka atĩ nĩagũtiga hau. No ciringi 50 cia nduthi. Nothing. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau. Tiga makeup. No ũra expect we akorwo maũndũ macio mothe. Andũ athathiaga wega. Mũndũ nĩ aruta wĩra. Andũ magĩrĩirwo gũkorwo ta mĩtĩ. Nona mĩtĩ. Tarĩu mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ta mĩtĩ thĩinĩ wa relationship. We ũkorwo wĩ mũtĩ ũrũgamĩte haha na mũtĩ ũyũ ũngĩ ũrũgamĩte haha. Ũyũ ũmwe wa kũgitĩra na kĩndũ gĩtagwo huho rĩ, iria ciĩkaga atĩrĩ wa kũgitĩra rĩ. Naguo ũyũ ũngĩ naguo rĩ ũgakũgitĩra huo mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo. Koguo no nginya ũke na kĩndũ. Rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ woka ũguo ta woka gũtonya thĩinĩ wakwa. Nĩ ũthaka. Ũthaka peke yake. Nĩ ũgĩciarwo. Ũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Ogai mũndũ wĩna mũtwe mwega. Ũrĩa ũramenyerera atĩ nguo ciaku itikana kũre mũno nĩgetha mũndũ ũkĩrĩ ũthaka ũrĩa nĩendaga tigage kuona. Na kuma rĩrĩa mamenyire kĩhuruta kĩgucagĩrĩrio nĩ ũtheri rĩ. Ai. Uigua no arume no gũkarangwo marakarangwo. We ndũiguaga ũguo. Nĩ mũndũ ũmwe ũtokaga akiugaga hui. Uigua mũndũ angĩrangaiga atĩrĩrĩ. Michael nĩweka mũndũ kau wega kweli. Yako wega kweli. Kamũgũrũkĩtie i. Kaureke ngwĩre. Kamona ona kwa iko ciothe. Niĩ ndĩ by the kangometie ngiri 50. Ũguo mũcetho. Kanjĩrithio na ge borithi. Atĩ manyitwo mekĩrwo ndo kĩa hiki. Ndĩgethere ngiri 50 gĩgatũmĩra. No atũmĩire by the way. Atũmĩra kuma hau gatiacoke kũnjoera thimũ. Gĩcoka kũmenya ũrĩa gwathiĩ rĩ. Ndacokire no ndakĩmenyire kũrĩa gwagĩcoka gwathiĩ na ngĩkĩmenya gũtirĩ kũndũ arakĩnyitĩtwo. Ndĩ gwake. Makĩmenyire kĩhuruta kĩgucagĩrio nĩ ũtheri. Tũramakanĩka nĩ wa gatawa gaka baba kana kangĩ kanyitĩra. Rĩu gũikara mena coro. Aza. Atĩ gũtirĩ idea angĩũka aikare nayo aroka mũtũrĩre-inĩ waku ndarĩ na ka idea ona kamwe. Ona mũtakĩaragia mũraria kĩ nĩkĩ mũngĩaria. Reke ngũrie tarĩ ũngĩthiĩ ũikare na mũthoni thĩ nĩkĩ mũngĩaria. Tiga wetereire hwaĩ-inĩ gũtuke.
Jeterere ate ma business idea. Kumburike mogiaria. Tarua mogiaria ate atoru mundu aiko nginya ndoi uganda utongoragio no na tongoretie miaka iga mugikiaria ki mutingiaria history mutingiaria geography ndoi ngai mutingiaria CRE nani subject yoi asa ate ngituika ate ateo nio ate forte yake asa ate hau ate ni ate we no akwihoro nawe ukene ndari kondu athiete ni nyimbo iria hihi ciekuo thaa ici ate riri ndona mundu ni aguka ona tari tugikarania nae no ndui no kure ndari China kana ndari Dubai kana ndari Israeli kana kuria kungi no kaigua maundu macio ni maragukwachi ni turaria na ngakuragia mundu akienda guthie kuwa guthie atia wathiete na no ri mundu ndari kondu athiete ona ku ni waga tundu gaithece magaithece okire haru iru guthomera Zitek ndari maica mangioi na every weekend acokaga tundu aicoka kiandiko gwaka Mogiaria ki maha ikara githora 45 Saturday akainuka gicai ndike mogiaria ki nothing mone dao ningiona ukadate mundu ukaigua nae na nginya idea cia uici mundu ina idea fani we mundu rakwera kwaja nineke Aigura no kono aria mejete mukuru kuria thika bengi we ndangianyitirwo atakire igwa ngano tia muthemba tocio cio rumwe nake ndare igwa ngano ta icio ndare yira kindu kia mundu ndare akate ndare rumira mundu wera wake tu ni service to men ni service to God ndare ndugi angigira metha-ini Nigwithamba amenye trend ya ngũire iraria thaa ici atiri undu ungi wirage no autura TikTok eroragira Justina cia kau kina tioro na kufuata malahinga arauga atia ndari undu ungi ungemuria TikTok maundu maria latest macio mothe ni agukuhe macio mothe namo no ungemuria minister wa Ngirigaca Kenya no Doi hajui yes ucio no ngimwetereirie hwaini igokona riake riagikinya ri riu ri ugika atia na riu nikio urona atiri aingi ao mundu ni aratigwo matawa-ini by the miaka igathie tuo guthie alafu na kaundu gaka kariri gakuonaga ta mundu guikara single tario the perfect life na gutire single Kenya gutire kindu ta kiu kata uti mundu wetagwo single atenie God single ai no angeri aria manerua ni uria ni Jesu atongareni baria mena Nairobi magathie kwa Ngai ni Nairobi kurathi twikire ni andu eri no angacigwa cieri mahikaga Saturday weekend ni kiurauga we iki urauga he mundu akoragwo na onokorwo ti mundu permanent na di permanent no ndu ugikiaga mundu uri guthukagira nigetha ugitie kindu ati mother na brother to me no kono ugigicokia no uri no muri kora mhandu kametha-ini mukinainia maguru haria Green Sport muri o eri imwe au mukiari mugishia my lifetime experiences exactly my ideas ucoke mwiyohore uguo tari andu mwathie mutwarane na ruthingo rwa Green Sport mwingire gichumu kaugaga we maundu we na relationship mukoragwo muhano guo wega wayanagia ciana iria ingĩ nigetha aya marakorwo mambĩrĩrie gũthũra ihiko nigetha we ũgathiĩ kwa Ngai wĩ wika o mathiĩ gwa caitani andũ mahenanagia mũno andũ me maheni mũno ai we ndũnyonie cingo ũmwe ngũnengere 10,000 oro rĩu njũĩ nĩ ũĩ njũĩ we ndandĩtaga mũrehe ena kana gake na ikarĩte mĩaka 5 atarĩ na mũndũ ukoraga ni wao Wajakoya matũkanaga na Kilimani Mall andu Wajakoya ndarĩgĩũka bypass rĩu nĩkĩo bypass yakoragwo marĩ singo othe nĩ singo nĩo matũkanaga mande rũcinĩ when everyone else is working Bibilia yo yenyewe thĩinĩ wa kweherethio kĩarĩtie na ĩkaiga andũ erĩ nĩega gũkĩra mũndũ ũmwe no nĩmekĩranaga ũrugarĩ kawona let me tell you Ngai ndehĩngĩcaga ona maũndũ maya tũkwaragia by the way rĩ reke nguonie
ma to kwaragia to kuhingurite na muri agire mundu andumira vacina ngumigeretie kumeciria hari eri na ngamiaga very important by the way nigetha umenye atiriri maundu ma atire handu ngai akoragwo hingicite kata ndukanahenio ni mundu ati ugu atitiguo ngai endete usi kawaida kanyona mtu mundu arakuhenia niki no ibuku ritagwo Aroma aja andumira wega muno by the way ndia ahutio ni roho ajira thome hau na ngugeretie gwiciria ni haindo tukwaragia tathikiriria yugaga atiriri 24 yugaga atiriri yambiriria hara iguru ngithoma kuma 23 ni ukuigua no ni hacoka ha 24 nginya 26 ni hohoro wothe yori yugaga atiriri ni undu ucio Ngai akimarekereria marumagirire maundu maria mathuku maria ngoro ciao ciariragiria o nginya maninanagire gitio kia miri yao mundu na uria ungi na gitumi ni undu ni matiganite na uhoro wa Ngai makawikũranĩria na uhoro wa maheni magagithathaiyagia indo iria ciombirwo na magacitungatagira handu ha muciumbi o ucio wa kugathwo tene na tene nikio Ngai akimarekereirie manyitwo ni thuti cia maundu ma thoni muno amure andu anja ao ni magwatire kugarura mutugo wao uria wa nduire mekage uria utari wa nduire ona andu arume o undu umwe magitiga mutugo wao wa nduire uria ukonie andu anja makahia ni gwicumikira o ene o nginya magakorwo magika maundu matagiriire na arume aria angi riu no aigua kiongira kina bata muno haha ri Ngai akimarekereria anyita riu ni umenya atiriri point na situation riu twagu ukurora ni kana Ngai ndi aturekereirie Ngai akimarekereria no aigua atumia magitiga mutugo wa nduire anyita magitiga mutugo wa nduire acio ni atumia riu acio ni riu raigua makiuga guku cia thire cia ikurukire wanyita na ukoraga ni abatithia by the way ni undu cio niguo umakagia Ugwa methagwo Caroline na aria ngejeni ugwa methagwo Caroline na aria ngejeni ira muno thikeira ke huho itana huruta no muthi o mabizi agithokera riu wambia kuhunjeria yari aire tu ataru twina guku o mahunjeria te kihiko tikiega ri na wendi wa Ngai kuma kiambiriria nginya Kristo kire gwikira maundu macio hinya ri wamera atia ri wamera atia wacoka anyita mundurume wa muma hinya wa muima hinya na wa muma nginya hoti wa gwithukumira nigetha ahote kuhunia family yake wacoka onia mutumia mundurume agwo gukamwo na arakamwo nginya hatari kiria maguta ona ndathambagio aca ona kabaga maguta no githambi iria rigikori itheru Waraga mo atari nginya muthambie ruruaini tabiurie uguo riu ni atia riu koguo no nginya tugie no horo cio wa kwiria gucoka magomano-ini nigetha ona ya ituru moni atiri uguo tiguo gukoragwo by the way na uguo iyo tio yari setup ya Ngai aca agutumite we na gutua na ombire akiomba muteithia tondu ni onire Adamu ena wira muingi muno wa kuruta na akiona ihoru riria na mundu uriku na mundu ucio na gikeno kiria kiari na nyamu no we ndari na kindu angihotire kwaria nakio akiuga reke tumbe ki mundu reke tumbe mundu wanja na korwo emuteithia mundu riku wa mundu uyu riu atumia marathi mehereirie arume ugu ona haiko na aria riu utuku muru mundu aretua ni mwega muno na guku no maricoka matungane na Saimo Kichum ni handu na gicomoka hau na cia maitho acoka aura thiku igiri agetakata ni yake nake akamutwarithia thiku cigana ona akarikia na gatonya ni wahiga nake mwico wa mweri akorage ndi single any day not ready to mingle agacoka okariwa camaria na iritu aya toiretu ta tutuguo atira uhoro wa rumeri uhoro wa rumeni ndakinyirie muico no ndiraga na married men Aida na married airitu ya mega ngere na anake arikari yao aida na married men no ndiraga nao tondu kihiko giake we giake ni giathukire athari maheni maria methino muthuri otaraigua ria ndakwenda ndukanagire twicirie macio no maundu Ngai aritie ati andu acio tu matongoretio ni kuhia kwao arume mahia arume aria angi atumia nao makiuma thini wa mutugo wa unduire makiambiriria uhoro ucio wa gukorwo ati ni maratuma ndugu na atumia aria angi God had seen this twajiate ni maundu atonete matinande kwa ira undu ungenagia ni atiriri ithuĩ twĩtuaga Kristiano gũkĩra ũrĩa warehire ndini ĩyo ithuĩ twĩtuaga Kristiano gũkĩra ũrĩa wamirehire
tutua muno uria tuikiugo nginya ukira ucio wa mirehire no ucio na arehetwo ni mukora kireka no gereirwo ni mukora na mufundoki ucio ari mukora hawa atiri kwa mabizano ati kwa mabizano ucio atiri mabizano ogire mugitikira kana amurage okay ucio ari mukora ucio utie mundu mwega ungiuka na bunduki na acoke ukiatahe migunda yanyu na indo iria ingi o akimuhunjagiria aca utire ndari mundu mwega hakuna mundu ma barabara-ini ya njira uguo guikarite na acoka njira ona riu wahituka hau Roysambu ningi aikoni urathi na Murang'ari kuma Blue Post ningi ri naho ningi hari o handu hangi hau gati na we na riu uragithie gwika atia urathi gwika atia ego ikaraga na kou iyo no korwo no mutumia ri akigwa kameme-ini ura guikaire wenda andu ukerure ndutonye haria Serendom yes wambo uruke jamu ihua hoe kana tonyera mira ni angiagirire yes wambo urukire hau weterere jamu ihua hoe weterere jamu ihua hoe gukorwo gwatukana nduona gotuko ukome ni ukome ukainuka rucio ndakwirire kaba ngui muoyo gukira muruthi muku ake ngwire na ni kwikara ni nduraguririkanagia uguo kaba ngi ngui muoyo ukira ngi muruthi muku athi bata o thie riu ningi na ndu mothi ugikuana guku barabara ni uhurire marori ni uria ucungire akaciathire caikurukire akaduona gotuku na minoga gucinwo ni tumatawa hanini kuma ni kurauraga bara wacinwo ni tumatawa tika ni rona erira gwithu ni mundu by the way nginya ngimwitia ngari ati ngari atuika ni oko guo ni gukeroka tiga guo uthia cinagwo ni ndimu yes ta imagine ugicinwo ni ndimu ukaigua ni mwambiria kuutha tunyamu twa bara twa mwena ngigua ni tuora na ngemoria no tugukinya ndu gutia kiri gutuku muno kwari kindu tha igiri ngemoria no tugukinya akinjira ni tuthiaga ni thiaga thiaga oro uguo ni ndo ni turathi na thibidi akiona ngari mbere yake yokaga twendi ina kenyithira riu kibara wega yes no kaigua no mwambiria kugutha guku mwena-ini wa bara mauma bara thiini ni riu ri ngimwira riu ri tutingithi uguo ni tukurara bara akija ni sai mojukaga uguo ngimuria riu tereke nguria atiriri no turi nginya thaa cigana akija kiwe kinya 8 tugukorwo ku no barita uguo we Suka kuja likubebe. Ino ni jeteriwo ni gitau ndagitari 17. Suka. Suka gukue. Aiko mundu aracinwo ni ndimu ri. Ikiria full light. Full light. Full light to angirugamire stand still. Yes. Full light no rugamire stand still. Na ni kuredo no meme tugo mi urumo no by the way. Waginya ni barabara. Ni kuredo mathiaga ngari yao throughout. Ikoragwo ri full light. Full light. By the way ukarigwa tiriri. Mundu ni guthomithia thomithirio uria gutagirire ka ni gikoragwo giki. Okete mahiga. Riu okete mahiga. Rwanyita. O twi nake ri akimuhurira. Nigetha uria guithie akimuhurira ringi ndaraguithia nake okigutha uyu nake twari nake akigutha full light uria nake ri agioka ri ni tori okite mahiga riu ithu tumire java nigia kwiragwo wi bara ri ni twarithagia ngari yaku no gatwarithia yo uria na guy was on a suicide mission tondu arahura full light ndarona tiguo ndonaga kucia ndakura ngari iria mekuguthana nao wega akiona ina ahura full light niyo turaguthana niho ndiranithirira niho nguthirira ta imagine kuna andu mahuthagira full light uru muno by the way oru pio by the way vibaya sana tondu riu athiaga throughout agicinaga aria angi asinete aria angi na ni kuri andu makagia nyamu cio ciekira ona ndio kana ndegwite borithi maiga irutu na nganyinge muno ni ciarutirwo no kuri andu makoo matigetie kuri andu makoo matigetie gatawa ke hokoru muno by the way koru pio aragia mange mothe agakia kau na kona gai ona weciria kana ruta ira na generator ndiraga koga kiona kona guru kura na ni tawa gukorwo wigite nyumba kama cici matamura magugikirwo nyumba tuwa nyumba no ko rio wa ngari ucio wa ngari iriku no ti guku wa gwikira ku ti guku na ndubataire gukorwo ati urawa kihingo ciothe ni wa wira uriku tawa gucina andu akagina kagira na ikiri tukari tukuru
watambure ona ni ukoraga hari ciekagirwo haha iguru girita iguru akira haha iguru kuma muico nginya muico haha iguru akure na matawa macio wabe urugame studies na ni arakuona uri ureka we yes yana kuona arakuona wega muno akora matawa macio kona kugieka kuri uragieka ona ukingira mutaro no arakuona tondu ndurakiona ndorona awoni no kondo mundu guthii utuku tiga ngano cia guthii utuku ni huragwo ni tawa especially ta barabara ici itagwa Mombasa Road barabara ino ya guthii Naikuru ino ya Keno angikoro ona yo ya Murang'a guthii Murang'a angikorwo ni ugiekaga ni gucemania na ngari igakumurika maitho ririkana gabangu ye muoyo gukira muruthi muku ona eko mama kuhinyite nginya ku yes leke mugathi akanage na rucio niguo ndungikwa ni kunegenio ninge inagene wikite no tetikite riko riri mwe the noise is the same ogera ogithima decibel othima decibel ni andu anema moka guthima tekana kirabu kiranegene na andu estate mathimageyo maturaga hari atiki maitha au mautini wathime decibel gwaturaga kuthima godi uria gwathire wala no ethimagwo na mane mathimaga kana kirabu ni kiranegena ungituika ati wikire ari no aria me estate ni mare thina ari ne mauka mwithat na ni moga na kanyamu kau magathima decibel wikite no tekite decibel is the same yes no anyita riu ri koguo ri hatie bata wa wiurage barabara-ini ati cia kinya thainya cio tuku wina gukundu gwitagwo kiria gwitagwo atia na nyukie wina gukundu gwitagwo Nyahururu maundu maria gwikaga na kundu rundu ungi ungikire rundu ungi ungihotire to nginya watu githie na ku ati nigetha ugike maundu moru na ku wina maundu mangi ugwikaga mega na ku na mathaa ni mathire ni sikwaja cia nginya igikinya thina Saturday na ku uri ai ndiri ko no drogi rani especially fara eno ya kuma Naikuru ni ko no drogi kuma Naikuru ukana Ivasa ndigio kage memanagia ni na marori aza yo mbaka yako hali kinyete ri yes kuria gutigarite ni kuo kunini riu na ndi inegene ndige koko nini mundu na tengeraga muno ona ngirora inegene ndige to mogwe mbere ya mutino no agakorora by the way na matereba twitikire kweana kindu gitagwo heshima especially yo ya matawa tuku ni kuri andu by the way basically they become magakorwo ati andu aya ni mamathagathagia muno muno hindiro uhurite matawa maku me full light na ni kuri andu ona ungimuhurira ona ugerie kumwika atia ndagicenjia na ndio mundu arakuhura une kumwira ni gukwira arakwira njiguira tha ni urumie ndi mwana ona rudirona bara njiguira tha nikira arakuhurira arakufurikira matawa nigetha nawe unyihie nawe nigetha riu ucoke ndimu mote gwika atia na ngari ikoragwo ithimitwo wega muno ya no ni gukiri ngari imwe itamenya thina wacio niki yakio ni yakio ta ngari itagwo ja ngari yo etagwo gakurwe no gakurwe tukurwe kau no ngigeka atia gatinyagia aca gationaga watu alithitie gakuru muthuri kawaderi agiri na gakuru gationaga no thorithia pick up ya tene othiaga tu na kuona tu ni we farero na ni ulirora ujiri atiriri no karora wega muno ojere pick up iria cia teneri icietagwo handboard iria cia tene Toyota iria ya tene Tafa ici kaingi especially Toyota ici thiaga ikorwo mahandi wei muno Tafa ojere kana ni ukamiona jafara thaa 3 cia utuku ndungiciona aza yo ina toci ukionaga kuraihu na ni ukora marutite kiria ya thimu toci ya thimu ni maramurika no ni yakitie kari yao ni yakitie mata evuru right yende ya otuko atondi kire mathina macio tondu kwe ngari yumbitwo atia ndiaguo ntitagwo guthira mine ndwira mi ambiaga ni nyuaga utheri ungithina guicagi-ini kuria kwina nduma njaga ri nigekuona we kau konaga nginya riko no kamuone mwitoro mukombete
ni ura karona kena ku ngu gutikira street light kaumira na gutira matawa mangi ate meno theri muingaike gukira matu atiri yes kaumira na guko guo matawa ine na guko ria kungi na barabara ri uthia ukiroraga kana ungimitwarithia we uthia na Thika Road ri ukona tetarona uthia na Thika Road ri no wana hare haigitwo mahiga hakiria makaga ndara ici ciake cietagwo cia BRC ka cietagwo cia BRT yes Siyo cia BRT hau ukora mwene arutite mutwe nja akagure tumahiga to akagure mahiga macio no aumira hau ukimatawa keite tutionaga aca utigeru tuonaga tu twari twatene na kanyamu kau gakigwa ndakora getagwo kanoa tigeru konaga me tu matawa moru muno yes no nitukigia na gitio kiu barabara-ini na tugie na uhoro ucio wa gukiranagiriria mundu by the way agikwihoya tondu gukwihoya ria mundu akufuracira oguo akorwo agikwihoya ukwira njiguira tha ndirona na maita maingi urajina riu ni ukoragwo ukiona dashboard ni ono ikote kumenyaga ni ukoragwo ukiona ni uroraga dashboard ukona yaku ni rora ni full light ya egataga gakorwo kandike ndio gakorwo ka blue gari nyingi ukorwo ka blue kau ka full light yes akana kau ri kare ria wakanitie kau ni uramenya ningi mundu twarithitie gari athangirwo gari yake full light aca ni oi gari yake yakanaga atia ikiraga no roho mutheru full light aca ni oi yakanaga atia kioi ni maringi ni ugikiraga no gathie na no gakinya kuria guthia ukamitiga ro ugu woka warurumia riu ningi gakorwo ati no ugu full light no ni ho tuiguanire tha by the way to ni wega to ni kuria andu aingi muno by the way mathiete thiini wa mitino ya barabara ona kuria andu by the way na mekirithitie guku Kenya no makosete matumite andu matemeo yao ni undu wa mafuru right macio yes na mundu angirithagia uguo na karia ngima wega ukamenya ati he handu wathirihurira mundu furu right akiura ngari ikigwa no wonire nginya ikigwa na ndu arugamire na ulienda na ukaenda tu na nduiraga na ndu icio ndwaragia no ciaragia na ngoro yaku no we ni we you are there yes you are criminal and a murderer ni undu wa mutugo to cio of which by the way ni wagi ukurora mundu uri ungi arakwira atia wivara akufurikira matani uramenya niki akoti mundu moyaine nake ni uramenya ni tawa waku ikirite full light akoti gukugeithia arakugeithia no daimono iri ikoragwo bara reke nguteithie ngwire na mundu na stress ici yake daimono iri ikoragwo bara daimono ikoragwo bara ni nyingi reke ngwire ndakorete andu haria kiria haria etagwo kirigiti makinegenania makinegenania aroni iki ona menda kurwa twamoria ri wega ri umwakiuga atiriri ti oyo ni obatekana matharau kuria gukati utagukati ngemuria atiriri ati akobatekera ko na matharau haria nona haria ruiro prison nona hau na mara kirigiti mekirigiti maenda kuruira kirigiti era prison na kirigiti Romenya atiriri uyu mweri uyu ri wao batekwo na matharau ri no yathiaga ko athiaga west kogo akemuma thutha kingira njira ya Kiambu amutengeririe na njira ya Kiambu magitengerania yatende mo batekina ki na matharau ona akiamwiraga atiriri amwiraga atiri sasa mimi wewe unasema na kuovateki na madharau. Mimi sija kuovateki na madharau. Mimi hata sikuwa nimekuona. Mimi ile kitu nilikuwa nimeona ni tukutuku. Yes. Wewe unaenda polepole kuliko tukutuku. Mela Rodire jisho reke ngwire itikoro ire njego na hanini. Ngorwa. Ile hata riri. We ukahorera. Ukahorera we. Akwa mundu wa uraovatekia hituka ni ahituka. Niona ajuaga atiriri mundu ndatigirite view ona ngiovatekia na matharau tondu matatu cie mutugo ucio muno ri ni ura ingitigira piu ni ura ngiona ovateki njoke njuthie mbere yakwa nyone ni gukunja rakunja bara ndukugeraho ati au ndikikinyithia maguru ma ngari yakwa hau ucio riu no ndimwitigire piu no aikorwo ati wa mbere ndui kuria ndirathie ndui kuria huthirite ndui kiria githiini wakwa ndui meciria makwa na ni woka na nduna ngutha we tu no kunyingira wanyingira ora muingiranaga ni ndingitindanira by the way pana we ni na ndiri kundu kunene ati ngithiite ri ndathio kwa nyina wa mbururi na kwa nyina wa mbururi ndanaingira tha imwe ya hwaini na ndaingira nginya gugikia na ndaingira nginya gukite piu riu nginya muthenya uyu ungi
na no ni uyu ndiratengera thie ku we thiaga kugura thie we nduthiaga kugura thie ati no nyingirire ati gute andu matengeranagia muno ate wanyingira urwani kati haha mbere ona nyuma kuguthanga atia tiga ndu ndakweherera ucoka gakora andu kilomita 20 makiurania ati meru mekeno na maingiranire haria riri haha kiria haha etagwo blue post maingiranira blue post matengeranitie nginya keno no wathia muhingiriria view mbere amuhingiriria amwira anikati uru muno we unanikati vibaya hivyo kwa wewe ni nani unakuja tu unaniingia wewe nani alikufunza kuendesha gari ikabiriria inegene leo ukamoria tiriri na hiyo sasa hiyo imetendekea wapi ukagua igatiriri wewe unauliza imetendekea wapi siama ni kati pale betaithie na mwekeno ukamoria tiriri na sasa wewe ulikuwa unaenda wapi wakimulia na sasa ulikuwa mimi nilikuwa nataka kwenda Katanga mimi nilikuwa nataka kuingilia hapo Dara View hapo ndipo nilikuwa naingilia yeye ananiingia kama mjinga hapa we akaingira gari yake akagarura ndio ndaimono ithiirie wa mundu ucio negena aginya kiria ahingiririo ria ukorio wa tiriri nawe uguthia ku akora ni ndathie Nyeri na hagwa rauga ati ndamu mukati uru ri arathie kahora uguthia kahora riu ri ndamuhituka ndoka mbere yake riu araiga ati ni ndamuingira akarai aigua guo akarai akwira ucoke thukuru iyo ndio statement ya mwisho akagarura ngari ukona agarura ngari agacoka agoka kuingirira Dereview ane kana no ngi hapo ingetora ngira Murang'a uingirire kuria rungu wa Mungu ucoka muno athire kwira muka tena ingikinyire tene ndigare kamundu kanga kanyingirire uru na ngari na ndagategeria nginya keno ndagakinyia keno arara mukatari undu mwega muno ne hagatigia hanini uguo ndaga kwira tigane andu moka hau bara ukaria hingia kavira vira he muno hingia kahura hau gathuke mutoka hingia kahura kone wega to gatirona wega eda warori reji njuru muno warori reji ogioria andu haha moria kuria mana umo thutha no umake uigue mundu akwira ai ni he umwe ndaingirire ndatonyeira haria kiria hetagwo atia haria hetagwo kwa muthungu wa Nderemea kwa Nderemea Naivasha kwa Nderemea ukamoria harafu ithuĩ no twanyitirwo nĩ thigari cia thibindi tũgĩthiĩ gũtonya Naikuru andengeretie eri matengeranĩtie ndagaigua mwe aingĩraga gũthiĩ Nyandarua endaga kũingĩrĩra Girigiri Naikuru ũthiaga Karũnga ona abindire acokere ya Lanet athia karo utegeretie teria kuingira barabara-ri ndari kundu aratwara as long as na kuhutiria ngari we ndureke ki uria kwenda thina ni eki atia ni akuhuteria ngari ni akuguthira ngari aikuguthira ngari ndui kwenja na ni arugamia nginya thabari yaku ni ambia gugutera mathaa no ata gugutera mathaa-ri aikororia ature ni nginya kuria guthiaga ri na uria umihitukaga githii na na murigo na ndigiraga nginya we bridge ni no na muigiranagia na ha mai mahiu mwatonyaniria kana kamitiga haria kiingira haria Orosereni ugathie Naikuru ugicoka ri ukamikora ni hindi yacomoka haria ngiria ni hindi racomora mutwe haria Nderemea ororio royo iria na no iri nginya kuria guthiaga we wacoka watengeria mundu wa muria ki ati ni akuingira na wathietwo o kumurumatu athiri undu ungi o irumi murume ukimwira ndeciragia ucoke kilomita 56 ukera mukagura ngiagura mundu ukera mutumia akwa ikinyire tana muno tigane ka mundu ka na ndagwa kwaja tari ka mukirinyaga koru muno gatigia hanini kuhuteria ngadi na kuhutetie no na keba ile ko ni ahutia ni hindi angiinamia omothe ni gwa ngiamenya maria ngari mariaga ngima
ndo a road rage kwire renda andu gagira we we na wona ni ahitukana ndana kuhuteria ngari ri ekethiire wacha ende mari anaenda na wake mwihoya tu akuhorerie matawa regeri we menyo ri ogwika ndwaikare bara ati tondu ndarega kuhoria we wikate wibange no kondu ona gotu kuri urikane kabangu ye muoyo ukira muruthi mukuo uguo niguo ibuku riria itheru rirauga